Nĩtũgũcokereria ica ikuhĩ kĩa kĩmera kĩa mwaka wa 2020 na 2021 o nĩ kũrũmĩrĩra gĩikaro na nyititemi kĩgĩmainie na gũcoka. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa ligi nene ya Kenya kwambĩrĩria wega mũthia wa kiumia kĩhĩtũku. Mũtukanio wa mathako na mwandĩki witũ Kuria wa Gĩcimo. Imwana cia Kariobangi Sharks irambĩrĩirie kĩmera na njĩra njega no rugarĩ thutha wa ngucanio ya gũtamũra imwana cia Wazito FC na bao 4 hatarĩ macokio. KCB onao makĩandĩkithia ũhotani wa bao 3 hatarĩ kĩũria magĩthaka na imwana cia Posta. Rungu rwa mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Ministry ya mathako ya kũhũrana na COVID-19 gũtirĩ macambĩki metĩkĩrĩtio kũingĩra kĩharo-inĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Kũngĩ na kuo ligi nene ya National Super League NSL nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gwa kahinda ka ciumia 2 ciũkĩte na nĩ thutha wa mũcemanio wa gũbanga ũrĩa ũhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ. We are planning to start on the weekend of 12th, so we are ready for the league. Despite the fact that there are challenges about the COVID and all the protocols, but we are determined to give value to this league by starting possibly on 12th of December. Anyiti itemi aya maugĩte atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa bata mbĩtĩka ici gũkorwo cigĩcokereria kuona athaki nĩ mathĩnĩkĩte mũno marĩ mĩciĩ. Say that we are 100% ready as far as support is required, but in terms of the value of the league, yes, we are prepared. That we are prepared to go on despite the challenges with the support of the federation and what has done so far. We want the sport to continue because it's also a feeding program for the players and as a revenue collection. Mbĩtĩka ici citanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũyũ wa Dithemba. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo. Tũgĩthiĩ na mbere mbĩtĩka cia ligi ya kana mbĩtĩka cia kũherania cia ligi nene ya Champions League nĩ cicokereirio tukũ ũyũ na ngucanio iria irathiĩ na mbere thaa ici nĩ gatagatĩ ga Shakhtar na kĩrabu kĩa Real Madrid arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa B. Mĩbira ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgĩthakwo thaa 5 ũmũthĩ kũrĩ imwana cia Manchester City cirĩ ũgeni-inĩ gũcemania na kĩrabu kĩa FC Porto.